member of parliament wa county ya Kiambu Anne wa Muratha. Andu agicagi kia Maina muriega ngeithikai uguo mwathani agocwo jesi mwekuo mumenya ni twahingũrĩrwo mataneti mwĩra handu ni mũratwĩra mwĩra ngumini muko sawa aya thengio mũno njĩtagwo Anne Wanjikũ wa Muratha na nĩniĩ woman rep wa Kiambu County. Ngwenda kuga ciugo igĩrĩ to mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nĩ kwahingũrwo mataneti ya goro mũno. Governor wa Laikipia, I salute you for the work that you have done. You've put Laikipia on a line. Na niĩ ndaigua wĩiru mũno. Deputy President, I must tell you, niĩ ndaigua wĩiru ũrĩa wĩragwo wĩiru wĩna Ngai. Thibitarĩ ĩyo nĩ ya ndura mũno to nĩ ndanjia kuona mwaka ũngĩ ũtanathira kũrĩa tũkarehe woman rep wa Laikipia to nĩ twetereire a lead by example ambe arehe kana kangi to gũtinda haha kĩrera kana kamwe na twarĩkanĩra gatigaciarĩrwo Nairobi tũgoka gũkũ tuoe Wacuka tuoe first lady governor tũkue na ngari tũthiĩ tuge gũkũ kwa deputy president nĩkuo tuoka nĩgetha mũtumia ũyũ atũrehere kana kangi. Thengio mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio warutwo na andũ a Laikipia ndĩmũcokerie ngatho mũno. The other thing nĩ ngwenda kuogwo kaũndũ kanini mũgĩka wega nĩ kũrehe woman rep tũkĩrutaga wĩra nake kũrĩa. Woman rep wanyu nĩ atũteithĩtie mũno Gĩthũngũ ona inyuĩ mũtirĩ andũ a kũhũtha ũguo. Gĩthũngũ nĩ kĩingĩ nĩ mũrakĩmuona kũrĩa bunge. Thitima nĩ aratwĩtĩirie niĩ ndakĩigua wĩiru biũ nĩ gũkũ kũrĩa ũyũ nĩ woretia nginya thitima nginya ikara thĩ ndamũririe Ngai kũruta na power tondũ aratarĩria ũrĩa yuma Ethiopia na bũrũri ũrĩa ũngĩ agacoka akoria gũkũ ikinyĩte kĩ. Deputy President araririe akĩmwetha akĩmwĩra ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maitũ koguo ithuĩ tugacokia ngatho atĩ ona thitima tureterio gũkũ Laikipia maũndũ marĩa mangĩ tũgathondekerwo mũkaruta wĩra mũthaka na niĩ ndĩmwacue ũũ atĩ ona ithuĩ nĩtũrĩkanĩrĩte na Jane Kagiri na Deputy President nĩ atwĩrire nĩ egũtũ support atĩ no mwaka tũke tũngĩrie jeshi ĩno twĩre atumia metĩkĩre tuoya anake aya ona waku ũcio tarahikania mũrĩu tiga kũmũruma ti kwenda gwake nĩ ngoma ya tũcereire gũkũ na wona ndararirikana kũhikania mũkũrũ tiga kũmũthinĩkania thiũrũrũka gũkũ gĩcagi ndũkwaga kairĩtu gatarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũrehe nyũmba ĩyo kwenda maguthũkaga harĩa arĩguthũkĩra ũguo no kũgĩa rĩrehe mũndũ. Ngai wa muoya mũrathime na mweke wega. We salute you the people of Laikipia. May the Lord bless you. Asante. Kuma county itu ya